Start. Nidamugeithia erori yakwa okuria muri inyuothe na aria twinao haha hwaini uyu wa umuthi ndoka twaranirie na inyue nigetha tumenye ngoro citu tuciheaga ki kana meririria ma ngoro citu niki na tutanamba kuingira ndumiriri ino ni ngwenda twambe tunyitanire na tuine rwimbo rumwe tucokerere ndumiriri ino. Mesiria makona mogwendo madudurie koro ya kunayo binengere modani mesiria makumwale kae medagatia sadu mesiria dio maondo mabobode goya imanjero mwayoka nyokera kirato keimakero wenewe wambere koro ya kungoria yone eragake otana komatoro Mesiria makona mogwendo madudurie koro ya kunayo binengere modani otana komatoro mora takegwere narame tugo ya kumegere mwarerie Mesiria makona mogwendo madudurie koro ya kunayo binengere modani Wei endariatea taruyotiaga kuria mwere orakwera taria imanjero murioka anyokera nyumba ya gorofe mesire ide maku koro ya kungoya iyomeagage otana komatoro mora take kwere narame tugoya kungiere mwarerie mesiria makona mogwendo madudurie koro ya kunayo binengere modani otana komatoro mora take gwere narame tugoya kumediere mwarerie mesiria makona mogwendo madudurie koro ya kunayo binengere modani mwarerie wakumaiko wei yohanatia Ondo magogode mesirero wedewa omenyaga monoro siariro biomora wabere koroya kungoria yome agake otana komatoro ora take kwere narame tugoya kungiere mwarerie mesiria makona mogwendo madudurie koroya kunayo binengere modani otana komatoro mora take kwere narame tugoya kumediere mwarerie mesiria makona mogwendo madudurie koroya kunayo binengere modani netugoya kufafa wei hanatia tadowa mekagoria tumwana tureka Mandomo etanyo muhora gayaho Mabesia kiredio na mego dawe nayo Koro ya kungoria iyome agake Otana komatoro mora take kwere Norame tugoya kungiviere mwarerie Mesiria makona mogwendo madudurie Koro ya kunayo binengere modani Otana komatoro mora take kwere narame tugoya kumediere mwarerie mesiria makona mogwendo madudurie koro ya kunayo binengere modani Inyusiana iria nyinyi ena mohaera Negumo gekura mugure mwena wendo Nenyuya
makona mogwendo madhudurie ngoro yaku nayo minengere mwathani utana komatoro muratake gwere narametugo yaku mĩthiĩre mwarĩrie meciria makona mogwendo madhudurie ngoro yaku nayo minengere mwathani Victoria Muerida, Necotobe Coratu, Victoria Deru, Eswaki Diego Cacoyera, Dore Deru, Morata Miseria, Terea, Ocomete, Otana Comatoro, Morata Cacoyere, Norame Tugoya, Kudire Moreria, Messiria Macona, Moguendo, Madudurie, Oroya Kunayo, Negere Modani. Otana komatoro morata kegwere Norame tugoya kumediere mwarerie Mesiria makona mogwendo madudurie Goroya kunayo minengere mwadani Murata wakwa nitwacokereria oro ringi na nitwakigua rwimbo rwa gututara rwimbo ruraturia ngoro citu tuciheaga ki tondu maundu maya ni guka mokaga na niturenda gutuikare ngoro citu cina thayo tumenyereire ngoro citu twikaga maundu maria ngoro ciagereire no riu ningi twambe tuingire ibuku ria Proverbs 4 kamuhari ga 23 na guthoma na githungu yandikitwo Proverbs 4 kamuhari ga 23 niho tuguthoma umuthi na guthoma na githungu yandikitwo guard your heart above all else for it is the source of life ni gucokera oro ringi iratwira guard your heart above all else for it is the source of life hindi iria nguthomaga kiugo giki muthikiriria wakwa hena maundu maingi muno megwiciragia ngeciria niki gitumite twirwo guard your heart tondu ndeciria uhoro wa mundu nyonaga mundu ena kumia kuguru mundu akinyitie kinya rucwiri rwi mutwe no Bible iratwira wega in Proverbs 4:23 guard your heart above all other parts tondu niho source of your life mundu agituga gwiciria na meciria make agiciria mundu agwendo kwiro guard your brain handu haku guard your heart tondu maundu mothe mathugundagirwo hakiri-ini mathugundagirwo meciria-ini no kirikaniro kiratwira wega menyerera gitira ngoro yaku above all else tondu niyo the source of life riria nguthoma gwiciragia uhoro wa kihunjio giki undu uria ukire ni gwiciria ati thiini wa ngoro yaku maundu maria mothe tuonaga na guku uguo nja tumonaga na hakiri citu tumonaga na maitho tukameciria na hakiri citu tukareke maingire ngoro-ini citu uguo ni gutuonia ati no tuone undu na maitho na tureke undu ucio tuona na maitho ndugakinye ngoro-ini citu no tuone undu na maitho no undu uria tuona na maitho tuwikire hakiri-ini citu twawikira hakiri-ini citu uprocesswo ni hakiri citu icoke ithie ngoro-ini citu kwoguo ngoro handu hanene muno na kiria giothe watu makingire ngoro-ini yaku kiu nikio githondekaga we kiu nikio we kwoguo murata wakwa undu uria ingikura hwaini uyu wa umuthi ni ati maundu maria waigua naku tiga kumekira hakiri-ini ciaku utiga kureka mathie ngoro-ini yaku ngoro yaku ni kindu kia bata muno ngoro yaku tia gwikirwo maundu mothe ngoro yaku ni kindu kigitire wega muno na nikio David aigire in Psalms 51 I think verse 10 David augire create in me a clean heart O God renew the right spirit within me augire create in me a clean heart kwoguo ni gukuonia ona David hino ni igite aheo meciria mangi ekirwo meciria mangi no Ngai uria atumbite ati
akuhete meciria we wikuranire ne atia wega na ne atia utari mwega atuhete free choice we wikuranire njire haha hena njira igiri njira ino wanyita uguthio na njira ino wanyita uguthio agakwira atiriri we oririe aheo a clean heart create ona ndaigire renew augire create in me a clean heart O Lord and renew a right spirit within me kwa attitude area ugukorwo wi nayo niyo ukoragwo wi we andu aige mahinda maige ungienda kumenya mundu ukumuthoma na attitude yake uhoro uyu he hindi mwegire gangeciria twina indo igire very strong very very powerful twina spirit na twina umundu ndugathira gukorwo wi mundu na spirit igakorwo gutuira e spirit indo ici cierere niwe we with your wisdom ungihota go sita uradia ciere umenya kana the spirit kana ne physical okurumirira itwara ne tariwe na kiruru giaku maitho kiria mona magienda umaikira ha meciria-ine maku process one meciria-ine maku no mathie ngoro-ine yaku he maundu kuona oria ngugite haria kabere wakinya maundu macio meciria-ine maku ukamenya maya timo wikiraga ngoro-ine yaku tondu ona wekira ngoro-ine yaku ni ukunyita ukorwo wina maundu maingi muno utitikanetie maundu maingi muno utitikanetie maundu maingi kinya mangi tutitikanagia ti maria tuonire ne maria twirirwo maundu macio makinya maundu maria wirirwo ukamekiraga ngoro-ine yaku oguo tiguo Ngai akumbite we wiki wecirie we wiki maundu mothe ni maku we wiki ona ciana iria iciaragwo cia mahatha kana ciana iria ciaragwo cirĩ ithatu ciana icio o mwana okaga ari wiki ena meciria make ona aria metagwo identical twins hatire maimaga mari eri hamwe na mahitorete makomete ndaine imwe no muthenya waku maimaga o mundu e wiki ona okorwo ni Cecilia ni mundu ekirwo hambaga hakoyo mwana uyu hagacoka hakoyo mwana uyu ungi uguo ni gukuonia murata wakwa ati wewe na hakiri ciaku tiga gwireka maundu maria uraigua na kuuguo ukamekira mutu-ine maku ukama process nginya magathie ngoro-ini makagwa ngoro-ine yaku hindi ria ngwiciria uhoro wa kiugo giki kia Proverbs 4:23 na ndiguthoma ro ringi ni undu wa mundu waingira ati guard your heart above all else for it is the source of life ndathoma haha ndirata ukuongamenya ati niyo source ya life yakwa koguo ni life yakwa no ndimithukirie na no ndimiyagiririe life yakwa uria nie ngwenda guikara uguo niguo nguikara no ndingiikara uria mundu uria ungi ukunjira njikare no ungituika we uhana kindu gitagwo grass hopper ungituika kindu gitagwo grass hopper no ukorwo ugikuirwo hakiri ciaku ni mundu agagukuira maundu maku mothe ukaingiria undu ucio ngoro-ine yaku koguo rucio rwaku ri ugakorwo tue ureciria ni mundu ucio David ndari mukigu akiuga create in me a clean heart O Lord and renew my spirit within me tondu ungikona David agigakinya handu haha tondu ona David ari na arata ungikaigwa mundu akinyita ne kuga create in me a clean heart David ni ambire akimenya o wega ati ngoro iria ahetwo ni athiete uguo ageciria maundu matari maho akamekira ngoro-ine yake maundu mangi mari makuona maundu mangi mari matama maundu macio mothe akamekira ngoro-ine yake akiona ngoro eno yakwa ihoya riria nguhoya Ngai ona njikite ona nyonete ona ngereire haha ona njihitie mahitia mariku nguhoya Ngai uyu wa iguru ndimwire a create a new heart and a clean heart
na uguo niguo David ekire na Ngai agiko akimwikira uguo na David tucokete tukaigua akirikiria maundu make horo cio tukariria hindi iyo ingi arikirie mundu mwe wari mwega muno na hari akianjiririo giake nituramenya wega ndanjiriirie wega nikio auga maundu macio mothe koguo murata wakwa we uthikiriirie ruini uyu wa umuthi ingikwira wike o uguo David ekire wanjiririe gwiciria na meciria maku onyite ibuku riri urithome riguteithie aririo rikuguide aririo no korwo ukimenya thina wokire wi wiki no kaima thina wi wiki mathina ni ukuona maingi magerio ni ukugera maingi no riu weri utanakoma torori ni ukwenda umenyerere ngoro iyo yaku utanakoma torori ni ukwenda umenye nikiki urekira ngoro-ini iyo yaku wahota gukorwo hihi ni ukuitwo meciria maku ni murata waku wahota gukorwo hihi ni ukuitwo meciria maku ni family yaku wahota gukorwo hihi ni ukuirwo meciria maku ni kuria hihi ungikorwo ugithie kana ni kaveria ikuhete umenyerere muno ucokerere mwathani ucokerere maundu ma Ngai watu wana handu ni hatungumana ugacoka kirikano ukaiga atiriri mwathani thina uyo we haha uguo mbere yakwa ri kiugo kinjirite atia kiugo giaku mwathani ni kinjiri kanjira atiriri you have a very good plan for me na uguo niguo ingienda mundu wothe ona wona mariku ukamenya wega God has a very good plan for you koguo muthikiriria wakwa umuthe tutiguthie muno tuguthie hau uguo hanini nigetha hindi iyo ingi wona tuoka tugathie tukieragiriria nigetha tukorwo tukimenya ngoro yaku umiheaga ki koguo o muthenya wokira rucini he kiria wanjagia kuhe ngoro yaku umenye mbere ya kuhe ngoro yaku kindu mbere yaku ya gukira kuma uriri wanjagia kuhe ngoro yaku maundu utaimite gitanda ono gikaingira bafu gethambe ngoro yaku no uramifidi ono gigathi gwikira nguo ngoro yaku no uramifidi waima nyumba wathie nja ngoro yaku ukamifidi urenda kumenya atiriri ngoro yaku ri niki kiu umiheaga kana niki hihi umiumaga meririria ma ngoro yaku ri ni mariku ni njira iriku ungigera nigetha meririria macio ma ngoro yaku Ngai akuhe ndakwira oro wega ati hena spirit na hena physical indo ici ciere ititiganaga ori ititiganaga niwe mwenyewe na wisdom yaku wemenyera njira ire ukugerera wemenyera ikinya rire gukinya umenye spirit na mwiri ititigaga ku fight sikoragwo hau koguo niwe we ukamenya nikiki ukuhe ngoro-ini iyo yaku murata wakwa ndagucokeria ngatho na nitugucoka twaranirio ro ringi na nituguthie na mbere na horo wa ngoro yaku umiheaga ki na ngoro yakwa ndimiheaga ki tuthie tukieranageria nginya tuiguithanie tumenye Bible yugite atia na gutigira hau hwaini wa muthi Ngai amurathime Ngai amweke maundu mega Ngai amwaranamirie mihaka Ngai athie akiihuragiria o mundu kiundu-ini giake desires iria murahoya Ngai athie agikuhingagiria o muthenya kiria wa muhoya mugie no tuko mwega o nginya tukagoma na hindi ingi Ngai wa muoyo no muteithia hena rwimbo tukuhingana ruo rwa muthuri nyendete muno rwetagwo Jesu niwe hitho na rwimbo ndirwendete muno leke technical yako hari uguo anjikirire rwimbo ruo uguo nigetha tuhinge na rwimbo rwa mahoya na nindirwendete muno rwimbo ruru ona murata wakwa ni njui ni ukurwenda rwetagwo Jesu niwe hitho matuko-ini mothe ma muoyo wakwa ndiriragiria guturania na mwathani matuko-ini mothe ma muoyo wakwa Jesu niwe hitho nindiraruona hari uguo koguo twikira ni rwa wacira ni rwimbo nyendete muno ni rwimbo runjokagia mucii na ruru nirwo tukuhingana ruo koguo murata wakwa murata wa mwathani rwimbo rwi haha mwico uyu rwi hari nirwo rwa mbere koguo thank you muno reke tuigue ruru Jesu niwe hitho nirwo rwimbo rwa gatatu ni rwa Godfrey Wacira
rwa Godfrey Wasira and Yesu niwe hitho na niwe hitho yaku mũrata wakwa. Matukoine modema moyo wako mariango tora deno Egana turi deshona kasi mane te kurewe Wegana turi deshona kasi mane te kurewe Yeto minie nete ate wewe do Yeto minie nete wega ate wewe Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho oh Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho yaku Jesu niwe hitho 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 yeah Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho yeah Jesu niwe hitho yeah Ona meribu tode tonyo nago wega waku Ona meribu tode tonyo nago wega waku Egeto nini ende nete Ona gira hidoine Geto nini ende menete wega atere hidoine Jesu niwe hido Yakwa Jesu niwe hido Jesu niwe hido
Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho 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 yaku mwirori wega kwa heri nitukonana hindi iyo ingi Jesu niwe hitho nwahorio Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho yaku oginya hindi iyo ingi tukonana nayo nyenywe hindi ingi tuge wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na roho wa Mutheru araga na ithuĩ ingĩ ciothe amen.